Ndureke niki urenda tha ici. Niki uraigwa wiriririe muno. Tha ici ni ndiririe Ngai ahe mbia cia kamera na laptop. Riu na tugika cwe. Na thari ngito ni warathire. Niguo ndenda kukurathira. Riu na tugika cwe wengi. Ugoka kuruta wira ucio. No make ciugo ciakwa. Amen. Thutha uyu ona ngitheka ru kugwitikia muno. Tondu ni na sijui kana urore ciugo ciaku. Ihunjitwo na hunjia we ni wanjirire. Ati Patrick, eno Ngai guku no agutumire mundu umwe. Niguo. Ni macini ciakwa irahuthirwo mundu umwe tu, just a woman. Niguo. One person. Na njiria ni ndigukuhe ciringi ona imwe. Thie hau ciendagio. Very true. Uthie ku ciendagio ndehe. Koguo kiria gikahandwo ni Ngai ni gigatura. No ira kana rucini gitiuma mwihoko wa gutura tondu mwena mugunda auma kiarenge gathire niguo mumera kana kigwa giki gikure kana kawa gakaga kure kena hinya mwene kaga akaprune agaceha no kyo kagigikuga nie Ngai ni ngoka njoe gathuna thie ndikahande wenya wa umuthi ndoka kuhunjiria ndora manyi ndoragira ndemera ne kuri maundu Ngai ekuoya thine wanyua thia mahande na kindu kihanda ni Ngai gagituraga tutwe o niguo mumera kana giki nikyo kihua na kwaka niko koima gathuna koguo kihua giki kiuma kiraihu kira gathuna no Ngai ekoiga atiriri hindira ngatua gathuna kau thie ndikahande ndagakahanda o uguo ndegukahanda hau mugunda-ini hau agatua akoya mbata na moko kirima-ini kiria kiraihu muno gia Israeli uguo ni kuga atiriri akahanda kirima-ini kiria kiraihu muno goka haha ona mumero uri uma munene gugakirari riu urakarora na iguru niko kaiguru muno retora kidogo sono aria nene ni makanyihio aria nene nio makanyiha na aria nini maraihe muno no kio kia Ngai kio igatenie ne nie Ngai oyo tomaga metere maraihu ekuehe Ngai arago kueheria nginya mondo cio kuriaga Ngai arago kueheria nginya cio gucambagia Ngai arago kueheria ocio waira opportunity iria ngagwikirie mbere Ngai arago kueheria ocio waira visa yaku ocio waira passport yaku Jehova Ngai nyoe go squeeze mundu cio agakuhiha thiini wa ritwa ria Jesu. Yes, karibu sana muriega eroreri aitu. Ni ndi mwega muno. Maritwa makwa njitagwo Simon K, nenda kunyita ugeni muthenya wa umuthi na ningwiraga ukigwa wi haria hagiriire. Thank you muno ni undu wa gwitikira ku subscribe platform-ini no Ngai atuheire nigetha tugoka ha tugacemania nawe na ningenete muno ni undu waku ni support iria uthiete na mbere kuhe ugetikira ku subscribe na we uta subscribe ite ni nguragia tu na gitio witikira ku subscribe na ngwira ku subscribe ndurihagio kindu giothe no kuhihinya hau urona handikitwo subscribe ukahihinya ukona ni heandika subscribed na ndina platform ingita Facebook na TikTok no numirire kuguothe uguo aikorwo ni wiroragira video to ni nyonaga percentage ne ni ukoraga mundu ni arerora video na da subscribe ite na kuga do subscribe ite ni ati dekira content nduri koragwo we notified uguo subscribe no hihinya notification bell. Karibuni sana muthenya wa umuthi na itana githie muno ni ngwenda gukwenderia broti ndi nacio kuma gwa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited na ni broti ria ngoretwo ngikwenderia kuma haria handu hetagwo Masinga na mugunda uyu ni ndirona riu ni guthira urathira by the way na umenye tuki-introduce mugunda uyu ni turi andu aria twatagetaga actually andu a diaspora andu a Gulf tondu ni makoretwo maikia tukuga guikia ki guikia kaundu mendaga makiuga mugunda uria twendagia hindi iyo ingiri wari na goro hanini tondu wati magira 4,500 magitwira tumarehere kamugunda ka 2,250 noguo niguo twekire tugiuka na mugunda uyu wa haria Masinga na ni brotisha 50 by 100 na ni uru muno actually tukite na project ino ucoke ikoroni ya gutigoro uguo tutitigitie broti nyingi by the way na andu aria marathie ku site visit ni marathie magakena muno tondu ni kundu kwega by the way kundu kwega muno kuma Masinga no ndagika ciganona ugakorwo wi mugunda-ini mugunda uyu ndirakwira uthiururukiirio ni bara mugunda uyu ndirakwira thitima cigereire hau kundu guku no urime kundu guku no wake na wikare tondu uthiururukiirio ni neighbors uguo ni kundu kwega muno ungienda handu ha guikara ungienda handu ha kurima ni kundu kwega muno ti kuria wiragwo ati ugure ucoke wetererie guku ni ugure no settle immediately broti cingakwenderia ciringi 230 broti cia 50 by 100 including title deed na wakenda kuriha na kindu twitaga installment plan mieri 3 ni ciringi 250 mieri 6 ni 280 ukaigira deposit ya 1,100
balance ugakireho kuringana na uguo ndakwira wenda kuriha na mĩeri 3 wenda kuriha na mĩeri 6 na wakenda kuriha cash good for you na riu ungikienda uhoro makiria no hure namba eno ya thimu 0727004455 yo ni namba ya director ngwiraga ukwaria na director we mwenyewe nigetha umwire uri ohana no ngikorwo tari na deposit ya ngiriga na rimwe provided ni ukuhota kuriha brotisho na mĩeri 3 kana mĩeri 6 just call him daga kuingata kana kuhingiririe mwe karibu sana nie no nginyira na 0724333313 angikorwo we kunene ngwiraga twi ha ni undu waku ukuhura na mbeo kana utume ka message utwire tugutumire map tugutumire wacagura broti gucagura tucoke tukiarie ugi uri ukwenda kuriha tugutumire kiria account ututumire documents ciaku gifade pin na bisha na tucoke riu okorwo ni ukuriha cash tugu process title mweri umwe na mĩeri 2 ugakorwo ina title yaku na tukurehagira nginya hari ari ona akorwo ndugukorwo wi Kenya so mko karibu sana na ngwiraga ati kambuni ya Golden Dream ni ihotanire na uheani wa title miaka yo yothe makoretwo marutite wira tutire twakorwo na complain yo yothe ati mundu ni aragire kuheo title yake so mwe karibu muno yes muthenya wo muthi ni tuoka guku twina na B mwenyewe mtumishi amen Reverend Patrick na tutirigaine muthuri waro wa miaka mingi o last year mwathani Jehova kai maundu magirite kana niki ngai akoretwo ari wa mwena witu na no turatungata haria Zimmerman okay na tuhunjitie ngai muno amen na tugacokia ngai ngatho ni tondu ni atuhete mwaka mweru agatuma tuone mwaka mweru uyu wa 2025 niguo na irathimo ciake ciri hamwe na ithui amen ndoka na maundu maingi muno wa mbere nyambe ngeithie mwiroreri witu aria matwiroragera na magatuthikiriria aria matukomentagira na magatwira ni turaruta wira mwega mwathani arogocwo happy new year turiganite na inyui platform ini no mwaka mukuru na riu ngai ni atureha hindi ingi mwathani amurathime ni inyui musupportaga wira uyu witu turutaga na ni uyu wina kori ni ratweteirwo ni ngai aramurathima muno ni tondu wa gukorwo hamwe na ithui na ni ngucokia ngatho ni tondu ni muhuragira thimu tukahoya na inyui ona thutha uyu ni mukoretwo mukiuria muno Reverend Patrick uriire ku no ni ngumwira ni tondu ni ngai wikite maundu mega na ni maria tukoretwo tukihoya na inyu muthania murathime na mwike wega muno asanti amen gakena muno ndaigukira mawiko mahana u ati ni maria tukoretwo tukiaria guku ngai akaringa ciama guku na ni tukumera tondu before nginyite hau ngambia kwa mehe karugano okay uguo nginya hau ngai atukinyitie okay asanti sana amen ndathika muno ni undu wa kuguka guku so we karibu sana amen ndikio tuhariririe ki muthenya wa umuthi nie ni Reverend Patrick njuguna wa Mwangi na Muthoni wa kigongona gia Priesthood Fellowship Church haria Zimmerman na ni kuria tugane House of Testimony na ndana hunjiria andu ingi muno na ngamahoera makagia testimony no ru muthi ni nie ndi nayo testimony na rugano rwakwa ngwenda kurwambia haha my very first time hindiria ndokire guku gwaku Saimo niguo ni ndirikanaga ni ndaheanire testimony yakwa ya hindi ndari na kanitha Sonic Githuragia 44 niguo na ngiheana testimony ya karuo kari ho ga kanitha tukigia kanitha ona no tukahutie ohani mundu uri uteroreire ri akone tigatinde tukimwira ati hianga uthie wirorere rugano rwa last year mweri we 8 ohanini tu hindi Sonic ni ndari na kanitha na ni kanitha umite na andu manyitite uguo twathia tukacemania fellowship niguo na tukihingura kanitha nao na magisupport ministry o mundu aguraga kindu giake kanitha ugikura muno niguo na hindi mugukiumira bara na nigura ni mutumia twahitanitie nake niguo twahitania githie niguo na Sunday yarumireire ndaroka kanitha ngimera mutumia akwa arathire kuona mathaino ru mami witu atekuigua wega no agagiuka na kitondu akiriona arata makiaria na kumakira na ni ndirahurirwo ona ndiraingatirwo kwa muhurite muno ai o we muhunjia terere nyumba nduko we pastor nyumba ko we muthuri wa mundu ndosakegero kuhora mutumia ni hakinyaga handu tondu riu ringi wagikora maundu maria mwerana na mokuri magutindika kari kurwa mwaruire na agithie riu etwori ni aheanire maundu maingi muno no ni ndirameria mutumia egicagi nake akimera akimahe ng'ano mundu ucio ni aurite muno ng'ano ciare ndito andu makinyitana okay makiuga ndakorirwo stage
haria ndakuagira na nduthi riu hindi muthenya uriku hindi kwi mande mweri thathatu ndwanjirire we hindi wengi kwi mande mweri thathatu mweri wena mokire stage na ndarama thimu ndaguriirwo ni atumia kanitha yari ya ngiri 40 Samsung ya white makimigira hau na gathuri ndio yagirwo edi na ndiagirwo ati rehe thimu twakugurire yagirwo rehe thimu waire wewe muici ni waire mutumia mwetwo mama Owen ugituka ni Owen ni akoro ati niwe ndaiyete thimu Owen na niwe muira na by the nginya mari thiti mari ho na niwe wari namo no ni tori ungigurwo ni mundu kindu na ndakunengere rithiti akorwo ikara nacio uguo ni mundu wakugurire ti kanitha ni kanitha no niwe wa participate mbia iria ciari nyingi na niwe watumirwo riu ni thimu yagi ona hard nova niwe wanengereire kigongona-ini tondu niwe wari secretary wa kanitha koguo akinengera thimu ngikorwo ngimihuthira wega muno ni muthenya uri ucio yagirirwo ngiamburwo bara yari nene muno na kigongona gigithira abotariria wa bara ndiakihurirwo ati nie ndi muici wa thimu na gugituikanio na kanitha-ini ri Wednesday ndakoragwo na huduma gugituika muthenya wa Wednesday ri nie ni gukoma ngomaga na atumia kuu wiraga atumia maikare haria nja kana andu umeraga next umwaka ingira ni gukoma ndakomaga na ni gukoma nao warira hinya mundu hinya wa hetu riu ni ndahurirwo bara nene muno kwanja ni undu wa marithiti macio na ni andu anduthi tondu menye ndahenire karugano hakiuga ta wiki yo ni gwakoretwo mundu iyo nduthi wetagwo Ngugi na akoragwo koguo andu anduthi mena mang'urika muno ni mona marithiti evidence wewe muici mahurire bara nene muno ona ni ndenda gucinwo na ngikwira muthukuri wetagwo ri tondu ni ndiririkane mukuri ni twari ticoke haha Johana gwilifta gatanga Johana no amaria mutigasi ne Johana uriku mukuri no uri wathia na nduthi weihuragia tukutuku kithuri kile getu muthuri muraihu mutungu wiro ucio ndi ciamani wa kanitha itu itha wa ciro dio eta ni uriku ni dio eta gwate jumo eta Johana mugira kumemenya ri he mundu eto Haruni mukurino wa tukutuku-ini Haruni riu nake ri ni muthuri wa kanitha gwitu thank you Haruni gucia ati mwendwa ni Haruni mwendwa Haruni no hiki wake participate muno aza dia kuonire go participate na bia leu Johana niwe wogire muthuri udakoragwo gitwarwo borithi Johana Johana akiga mutiga muci andu maruthi muga kame nduthi majinde akimera sa mutigasi ni mundu uyu gitwarwo borithi ende ona ni ndirona riu ende yori ndari mukurino kireba kiumire bara-ini muthuri na nikio ndogire ndigacokia ngwiciria Ngai nionete hatiagiriire gitwarwo borithi kuu ngigithitangwo niguo na ningiuga itanagikio njera kana itanatwirwo cira ri no nyende muthuri wa mama Owen yoke etagwo Njoroge mama Owen no nyende oke hau na oka ngiuga ni no nyende thimu yakwa iyo ndatunyitwo tondu mami yoete inengerwo cibu na thimu ya mama Owen iyo yo ni cibu ngiuga thimu icio ciothe ni ngwenda cihingurwo mu WhatsApp kuria twachatagia koguo thimu ciere cia hingurwo gugikorwo from message ya mbere ngicokia ngatho thanks for buying phone ngicokia ngatho na ngimwira anake akinjira ni megwika maundu maingi muno ona ni meguthamia kuma single tondu ndaikaraga single koguo evidence igiukate ni thimu ni yakugurirwo ti yakuiya na ngiro ndimathitange ngio ni ndikumathitanga tondu anio mamisirindite mutumia wakwa ndangikuhura runira ni araguteire na ina kanitha tuguthukia kanitha ucio magamirisirindi mutumia tondu mari akorana mutumia kono munini makamwira maundu maingi muno ni tuthi tuge arekire mari maheni hindi ho mundu gutosa imori ni nderire Ngai nake mwene nyumba kanitha uria twakombere twari ha ngiri 20 na ni ndarihite mieri 3 that was 60,000 agiuka akihurira thimu akija wewe etaga pastor ru wethe ndino kariu ni utige gutuika mukurino ni riu ndire kiremba ona ni kuhurira thimu tondu ni ahurirwo ni atumia aya maundu maria makiugete ati anga ni ndakoma na andu kuu kanitha-ini koguo yahurire akinjira ati ko takoragwo hakiri kotoero lojini ciagire live nginya cia 200 no we ndwakoretwo attemptite giko ta kiu aca thiini wa maica maku miaka-ini yakwa yothe ona thaa ici ndingĩingĩra rũnjini ndaingĩra gwĩka atia
na ndina mutumia na ndina gwakwa nyumba aro ni uru muno gwika uguo ni uru muno riu ri akeura thimu akinjira roji ni ciira thina kijani advice ndirakuhe maundu ta macio tiga gwikira kanitha-ini na riu tondu nyumba yo ndakuhete ikigongona ni ndiramihingire wethe ha gutungata nyumba yo yahingirwo uguo na ndanjokeirie mbeca methe wanjirie icio bia ndirarihite in advance ciarugamirira wira uria ndirarutagira kuu wa waganu kijani gwika renovation ni aguthambia ni akuhaka rangi na ngigikiuga ni sawa ni ndainukire na ngira mwathani ciugo ici kungikinya we Ngai ni unjitite ndukanareke ngakombora kigongona niguo ukahe hakwa ndatungata ndacoka ndoka ndatungata kwa mutungati witagwo Bishop Grace Nyambura ndatungata nginya haria ngwiraga muthenya umwe ni ndathire kuhunjia thoko ya mahiga njititwo ni MCA wa Githroi Mr Dionysius Mwangi ni ndionire mu postete hindi ni chief guest igongona-ini riakwa ngihunjia igongona-ini riake na ningura igongona-ini riu nario riari na ngoma muhunjia uria twerirwo tuhunjie nake ri anjitire kandu akinjuria kana ndi muhonoku aya Karikiona. Akija ndero tuhunjie nawe no ngwenda gukuria we muhonoku ngithie store ya madam wetagwo Pesh na niwe secretary wa thoko ya mahiga ya Githurai no atuike muira ngithie kurerera hau ngerera waririo niki ni kuria kai muhonoku kuria kandi muhonoku ngirigwa ate mundu ucio angua atia ero turahunjia nake amenya ni kana kuhunjia nake ahoe kana ahoe ni akiguite fununu tutio waine riu ni ndathire kurira hu ngiuga mwathani kana ni tondu itari na nda nene kana ni tondu itari na thuti jana nini muno ndareo jana nini koguo ngiambia kurira hu Peshi agita MCA no ria wari atongoria event iyo witagwo Marura mayuka makinjuria niki ngimahe karugano makiamba magitheka agicoka akira Marura tondu ni MC o make sure weta pato mbere I invite ucio nake akinjira Mwangi akinjira waneyo ri cheza kama wewe koguo ni ndaneyo itana mwita ngimera na kiugo kia Ngai kiugaga na kiugo kiu nikio umuthi tuguthoma nikio tuguthoma umuthi ngiwa na kiugo kia Ngai kiuga thini wa ibuku ria Ezekieli 17 muhari wa 22 kiugaga ngiringa muthuri wikaire hu wetagwo Mabaka akirugama kiuga mwanake ucio ni munina ni ndathima na kiugo itari ndaigua na ningumuhe broti ya kanitha niguo before hahari ni nderite Ngai aikoni ni unjitite ndukanareke ngakombora kia gia kanitha no we ukahe broti muthenya uyu muthuri uyu nake ni arugama oiga ni akuhe kia ni aheana kia gia gwakwa kanitha Simon ndegereire kia gia kanitha uguo na tugiaka kanitha riu karugano kuga uria ndakira kanitha tutitwambe riu tutigana nako tondu ndirenda guka wira uria njukire naguo muthi niguo ndaikara ndahunjia ndakombora tent ndoka ndaka kanitha MC okandehera speaker igire na mixer no ndatua guthie gwika crusade njari ngakombora macini na aini ngariha 13,000 na itwakoretwo tukiheana karugano kau haha last year kindu mweri wa kenda ngithondeka harambe na ngiuga ni ngimeta ni purchasing church instrument na ni wega wira ucio tondu wi haha niguo tuwikire haha horo riu mwathani agiturathimaga maundu maria Simon Ngai ekite ni manene ora ni tugwikiraga post kau haria ke haha ni gwenda ukone we ni gaka fundraising service towards buying church instruments 10th November 2024 harabero tutiamikire niguo tondu ndokerire muthenya umwe na andu anira akwa ni mwene ndamerire hindi imwe ni ndiugaga undu Ngai ni anjira atanjirite niguo ni gwitwo no ngiuka weteire ati Mungu anasema ni uguikaranga malango yatafunguka njugaga hindi ria Ngai oiga ndokirire muthenya umwe no menya harambe no ni ndamitanire muno muno ndokirire muthenya umwe guo Ngai akinjira we ni wanduta nguo niĩ nĩ ndakuheire kĩa gĩa kanitha na no ni nguka gukuhe macini na macini ciaku kaheo ni mundu umwe tigana na harambe na ngira andu harambe ni postponed gatakati-inĩ ka arata akwa arĩa monire rĩ nĩ harĩ na ũmwe na nĩ mũtungatĩri wa njĩtire akĩnjũria niĩ na ndĩrarĩ mũgeni waku wagĩtio gwathi atĩa nĩguo ngĩmwĩra Ngai aranjĩrire akandũmĩra mũndũ ũmwe mũndũ ũcio nĩ athekire na mĩtheko ya kĩnyũrũri mũno nginya niĩ mwenye ngona ai Ngai nĩ aranjĩrĩte ũguo tondu anjĩraga rĩu niĩ hunjĩtie anja Patrick niĩ hunjĩtie rĩu Nairobi no mĩaka 24 years na ndirĩ ndona ndirĩ ndaigua Ngai anjĩrĩte atĩrĩrĩ nĩ akũndehera macini kanitha-inĩ kaĩ Ngai ũcio waku nĩ ũrĩkũ nĩguo
ngimwira ni uguo niguo Ngai aranjiri andu ni manyororirie muno na kundu kugaku Ngai aranjiri ni akandumira mundu umwe riu Simon njukite guku gwaku ngahunjia mieri 3 uguo niguo na nitukoretwo tugitangatha nawe ati nitukomboraga macini na Ngai atuhe macini niguo na ngwire we riu we wi haha muthenya mwe na ugire ciugo ici ukiga Patrick ino Ngai no atuhe mundu umwe tu horo wa macini tutige gucoka kuhoya ringi we niwe waugire ciugo icio na kanua gaku niguo ni ngoretwo ngihunjia Ngai na Ngai arekire kaundu toria gutwikaga ati Isaka akihanda na riua na akigetha na riua niguo January ni ndahurirwo ni mundu umwe na ni anyandikire message haha kinjira ndikanoge kuria koragwo na ndikanagwete maritwa make niguo no ni anjirire ngoka kuruta wira ucio guku na ni agakena niguo riu weku we ukoragwo January kindu mweri kuma mweri muginya 10 ni ahuriire tondu show yakwa nawe ya muico guku ri ni ndaugire ndina launching mweri 23 uyu turi haria Blue Spring na launching ngiugira show ine yo yaku atirire Ngai angikahe mbeca launching ine yo ri no njage kugura giti kana njage kugura ngari ngagura macini niguo riu kindu kia mbere ahurira njuririe atiriri ndera ukoria kiuria personal reverend witu na ni utuhunjagiria wega na ngoretwo ngigufuata kuma show yaku ya mbere gwa Saimo nginya umuthi na ndi ndakuhurira ndenda kwaria nawe umuthi ko takoragwo gite kia nyumba ngimura riu ni ndiri abia kindumira bia cia gite utuko ucio kiroko tene muno ngithie ngigura gite kia nyumba rutemaga ngithie ngigura gite kia nyumba na nigithaka muno Simon no cere gwakwa muthuri na ngenda gutea bia icio andumira ngithie ngigura gite aicoka akinjira wariki uguo uthie Nairobi haria macini ciendagio ukahurira wi hau ni ndoi mundu itagwo Mburu wa base ni endagia macini koguo ngitengera muno ha Mburu makihuranira thimu na tugika akiuga ekirwo quotation na bia icio akiriha macini ciothe na umuthi uyu Simon macini cie kanitha-ini gwitu na nicio turatungata nacio na ndakwira magana maigana ciokire 457 ciothe akiriha 497 hau na ni muira 57 457,000 ngiri magana mana ma 57 na nicio ekirwo quotation ni Mburu na nicio arihire mundu umwe uguo takara ciugo iria we waritie niguo ukanjira cikagurwo ni mundu umwe na ke Ngai ciugo iria njiri ati ndukandute nguo nie ndakuheire kiea na ni ngagutumira mundu umwe uria ukagura macini Ngai arahingia undu ucio amen koguo ndena wira waku ni turagurirwo macini ni mundu umwe niguo na riu makiria yo guo kaundu ka muico thutha uguo ri ni twokira na tukianira event nawe niguo ya launching na ni ndimitaneire na njira nene muno na ni njui ni igokwo muno na ni ngoretwo ngirwo ni arata akwa na hunjia uhoro wa kugura ngari Patrick nduhana ukoro tari ngari niguo gura ngari tarika ngore ni ndimumaku na ndiraikara ngathigina tondu Ngai ure wanyumirire kunjira ndukagure macini na harambe ni ngugutumira mundu anjirire bili ukona event ini yaku ruta wira wakwa niguo ngari ni njui kuria koima nginya icio ndukagura ndikagura na tutire nawe guku ndicibangire kuhuthira influencers a nyimbo aruta Martin wa Janet Rusenganga ni muira ni njaritie nake na ngamwira ndirenda ukage na band yaku crusade ni iria rugwika thutha uyu ndiagire macini runguhuthira influencers na ni bangite na ngeta mundu wa guthondeka pulpit kana jukua ya crusade ya Suma iria ndithiaga nayo gacoka ngera Ngai ingigia bia njega ni ngarugamia kanitha wa Ihiga kothi ta ithatu ndugamie Suma niguo Ngai aranjire we ruta wira wakwa maisha maku ni ndiricugurikagira we cugurikira wira uria ngwiteire amen wira wakwa ni ucio riu reke niki urenda tha ici niki uraigua wiriririe muno tha ici ni ndiririe Ngai ahe bia cia kamera na laptop riu nona tugika cwe na thari ngi tondu warathire niguo ndenda kukurathira riu nona tugika cwe wengi ugoka kuruta wira ucio no make ciugo ciakwa amen thutha uyu ona ngitheka rungu gwitikia muno tondu na sijui kana urore ciugo ciaku ihunjitwo na hunjia we ni wanjirire ati Patrick ino Ngai guku no agutumire mundu umwe niguo ni macini ciaku irahuthirwo mundu umwe tu just a woman niguo one person
na njĩria niĩ ndigũkũhe ciringi ona ĩmwe thiĩ hau ciendagio very true ũthiĩ kũu ciendagio ndehe na agĩcireha ciothe na akĩgũra gĩtĩ kĩrĩa kĩ nyũmba gwakwa rĩu ona thutha ũyũ Ngai aranjiguithirie atĩrĩrĩ niĩ ndarĩ Ngai waku wa kĩea niĩ ndarĩ Ngai waku wa macini no nĩ ngũtuĩka Ngai waku wa ngari launch-inĩ ĩno kĩrĩa ũkona weruta wĩra wakwa niĩ thutha ũyũ ngeka ma crusade na njake njukua na thondeke kanitha ndĩwaramĩtwo nĩ ũkũihũra na reka ngwĩre wĩra ũngĩ itarĩ ndera andũ haha niĩ kanitha wakwa ũratũrĩte wĩra free kuma andũ 20 nginya 30 tondũ tũrahũraga ndarama nĩguo twagũra macini tondũ twagũrĩrwo nginya keyboard rĩu nĩ kũgambia ũguo ndĩrahunjia ngaigua ta kanitha tha ici Sunday ĩno nĩguo acirika gwakwa marĩ aira nĩ kũrũgamwo kwarũgamĩtwo amen tũkoragwo 1960 na kũihũrĩte na gũkarũgamwo nĩ kwarũgamĩte andũ 10 na tũthomete na Sunday 3 na macini mũthuri no Sunday nĩ kwarũgamĩtwo na andũ 10 nĩguo kanitha ũhana ũũ ona Ngai no egũtũhe itĩ kanitha ũcio nĩ tũkwaramia after event ĩyo tondũ Ngai nĩ agũtũhe mbeca twaramie na tũkinyĩre rũu mĩoyo ĩrĩa Ngai anerirĩria nginyĩre na gũkũ nja kĩu nĩkĩo kĩama kĩrĩa ndĩraraha atĩ Ngai witũ nĩ aratũheire macini na arahũthĩrire mũndũ ũmwe na rĩu Zimmerman kwĩna macini na tũrenda kuma nja after event ĩrĩa twĩnayo mweri 23 na Ngai aranjĩrĩria ndikagũre ngari ũrĩthia magũrũ ngũthiĩ magũrũ o ũguo ndĩraikarire kuma rĩrĩa anjire tikana harambe nginya ngĩkarwo ngona anga nĩ ngwĩtana agacoka kandirikania ndũkandute nguo niĩ nĩ ndakũhumbĩre njaga ya kĩea na hĩndĩ ĩyo andũ nĩ manjaragia mũno kanitha nĩ ũrahingirwo andũ arĩ mwĩte Ngai anyonirie nĩ niĩ ngwĩtĩte na kũhe kĩea ningĩ thutha Ngai akĩnjĩra ndũgeke harambe ngĩra andũ makĩnyuna thimo ithuĩ tũhunjĩtie mĩaka mĩingĩ gũkĩra no kũrĩha tũrarĩha lease no kũrĩha tũrarĩha nyũmba arokire arahe macini na mũndũ ũmwe nĩguo thaa ici aranjĩrire wona mbia iria ũkona ũrute wĩra wake weruta wĩra wakwa nĩguo thiĩ ũnjĩkĩre harambe thiĩ ũnjĩkĩre crusade ũgucie andũ ũthamaki-inĩ niĩ nĩ ngakũhe ngari no naguo noguo njĩtĩkĩtie na Mwathani arathime andũ ake ũrĩa ingĩra andũ nĩ mweri ũcio mweri 23 February nĩguo harĩa Bruce Spring magoka manyitĩre rwĩmbo nĩ rũu ndĩra launch nĩguo tũhote kũruta wĩra wa Ngai rĩu kiugo kĩrĩa tũkũhunjia ũmũthĩ ũtangĩkorwo wĩna ũndũ ũrenda kuga ngwendaga kuga atĩrĩrĩ maũndũ macio mothe wĩrirĩirie rĩ Ngai arogwĩkĩra na arokũhe amen na by the way reke ngwĩre na nĩguo njugaga nĩ kũrĩ andũ Ngai akoragwo arathimĩte mũno na ona nĩ marigagwo kũrĩa mangĩtwara indo ciao ndiũĩ kana nĩ ũyũ ũguo mũndũ ndanyua njohi mũndũ ũyũ ti mũndũ wa hiki kana ti mũndũ wa arũme yani Ngai amũrathimĩte agakoragwo tu atĩ ndĩna mirioni ngoragwo njigĩte harĩa na ndigagwo no ingĩmĩrathima nayo amen rĩu ũcio nĩ ũmwe Ngai arahutirie nĩ ũmwe tu ta njĩra nĩ ũmwe tu na njugaga atĩrĩrĩ andũ arĩa makoragwo makũranĩte tondũ gũkũ nĩ tũhunjagia mũno ũhoro wĩgiĩ kũrutĩra Ngai wĩra tondũ rĩu ũcio nĩ wĩra wa Ngai araruta nĩ wĩra wa Ngai araruta Ngai aromũrathima mũno na arotũra amwararamĩrie mĩhaka ndakanage na Ngai igwe mahoya marĩa tũkoretwo tũkĩhoya nake tondũ tũkoretwo tũkĩhoya na nĩnjũ nĩ ekuona kĩhunjio gĩkĩ nĩ tũkoretwo tũkĩhoya nake nĩ tondũ wa ciana ciake na Ngai nĩ ekũhingia mahoya macio amen tondũ igongona rĩrĩa ararutire kĩgongona-inĩ gitũ nĩ rĩrĩ mwaragĩrĩria hamwe na ciana ciake amen nguga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ũkoraga Reverend Patrick atĩ mũndũ nĩ aka kĩrabu agacoka agakĩoha sound ti ya 500,000 ya mamirioni ũgacoka gwĩkĩrwo maskrini mangi wika ũguo waika we ũrenda kuga Ngai ndangĩkorwo arathimĩte mũndũ ũngĩenda kũrũgama na wĩra wake na gũsupport andũ ake gĩthemba kĩu ngwĩra Simon nĩ ũkanjĩra I wish nĩ tuonanĩte nawe itagũrĩte kĩea ngwĩra nĩ ndaigĩire Ngai karũa ka Gideon na akĩhe kĩea aracoka we mwenyewe ngĩigua nĩ aheherera akĩnjĩra ndikamũrute nguo nĩ ekũhe macini na akĩnjiguithia nĩ mũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthĩ twĩ ha platform-inĩ ĩno niĩ ndikũgeria geragia Ngai no njĩkaga ũrĩa aranjĩra na githĩ niĩ ndiũĩ mũndũ araunchi rwĩmbo icio nĩ ciake tondũ nĩ kĩheo kĩrĩa Ngai amũhete na githĩ Ngai ndaranjĩrire ndĩcitware wĩra-inĩ wake ngwenda gũkwĩra ũũ niĩ nĩ ngũheo kamera na ngai akũhe kamera njega nĩ ngũheo laptop na niĩ nĩ ngũgĩa ngari mwaka ũyũ ũtanathira ngũigĩrĩre guoko
tondu na no indo icio ciothe ciukana mundu umwe amen na wira wa Ngai ndukurugama niguo ndungirugama no na maundu macio mothe uraria ni ndimonete ndagikwirire kihunjio-ini haha thiini wa ibuku ria Proverb 15:29 ngikwira ati mwathani ni araihiririe mundu uria mwaganu no ende mahoya ma mundu uria muthingu Ngai ni amaiguaga uthingu ni ukurehe maundu macio uthingu ukurehe ngari na nie ngatwarithia ngari njega CX5 yo my dream car ni ureririria my dream car ayeyeye we ndukihutio nake my dream car CX5 kegwire undu umwe mubatha ndakwira atiriri Ngai ni ekaga niguo na maundu macio mothe uraria ni possible na ndakwira kwina andu ingi muno guku makoragwo tu magietha handu mangihota nginya kuhanda tondu ku ni ta kuhanda mbegu na indo icio ciothe wiririirie Ngai ni agukuhe na ndagukuhe cia ora ni nguririkana he hindi ndathinikite muno ni laptop muno na uguo ngaugaga haho ndagurirwo laptop ya goro no mutumia ya goro muno andu aya Ngai aromarathima muno arotura maikite wega tondu mena o Ngai arathimite marigagwo no menya kiria gwekire thiku ici muhunjia o tombe to divert hanini ringi ona andu ni marigagwo atiriri taru he mutumia turaragia nake handu akanjuria atiriri Saimo tondu ni mutwiraga uhoro wa kuruta gicunjiri ni ndithiaga kanitha na ni ndagire kwihoka andu ingirutaga gicunjiri giakwa ngatwara ku Saimo igua ena kiono ni ararigwo kuria ngitwara Priesthood Fellowship Church Zimmerman kwa Reverend Patrick agiguithika atiri undu ungi kuni kwega maundu macio mothe wiririirie amen Ngai arokuhe na ni ndienda ungithie tondu ngwitikia ciugo icio ndirakwire ta munabii wakwa na ndakwa Simon ndo nduratheka ni ndiracoki ndekirika nginya hau mutumia akwa araigua ukiuga Reverend no indo icio wiririirie Ngai no atume mundu no ahutie mundu bogire no ahutie mundu mwe guku no cio thai cicie kanitha thai cicie kanitha Simon ndakwira munabii ni muhutu uyu nginya roro na ritho rioirwo ni Ngai ni mwega no egutuhe ai wa joki au Ngai ni mwega ni egutuhe tondu Simon ona kaundu kau ni karangia muno tondu giki ni kigongona niguo na macini icio cionekeire guku na mundu ucio watugurire macini ni muira ati ithabu riake riokire 457 na nicio arehire kwi mburu niguo ndaigua wakwa ni ndasinyitire ni ingiambire guguikia kindu yau ni wabatie tikuga ati ndo wabatie na mundathime enyo monye ndoragira mundathime njuke ngure mburi njagi no kuruta mburi guku ni hara itone hiona 10 stia dio ni ndo wena thina ini no kwaria turaria to turia no na tukiaragia niguo mundu ni agine gucokia ngatho na Ngai andathima ni nguka gucokia ngatho njokerie Ngai ngatho no igua Ngai ndi mucokeirie thank you ngatho cia mwanya murori wa tafarira ya Simon K niguthi na mbere na kurwa tafarira no jitagwo Fred Kahura ni ndirathi na mbere na gukuririkania project ito jero muno kore mwana wa Masinga turameta Joy Gardens Masinga iria turakwenderia ciringi 230 kia ya 50 by 100 gwira atiriri ati mugundo uyu ni mwega muno wa kurima wa guikara na mabataro mangi o mothe uikorwo gibatara nemu kwina andu kana kwina aikari marigicirie mugundo uyu kwina andu marare mathini wa mugundo-ini uyu na ngwire ati mugundo no suitable thini wa undu wothe ukorwo ukenda gwekana guo nginya kindu gitu speculation kuga atiriri ati no ugure uwetererie hindi ya thutha-ini kana matuko ma thutha-ini wakorwo ukiwendia kana rigakorwo riri igai ria ciana ciaku niamu gutiri mandiko maugite kindu kiria kiega muno ungitigira njero ciaku ni igai kindu kiria kiega muno ungitigira njero ciaku ni igai uma kwanyu riu ukagwaku niamu kindu giaku nikiri wiyathi gukira kindu kianyu no nginya mwabe mwitane mucemanio mwabe mwagi kioro to kwenja ku we wabatie ngorofa no ria ba kwambata ugekaharuka na uririkane mugitanira muru wanyu ko kana mwari wanyu kwari ukwira kethe ngi derasa kiria no derasa nigetha kethe ngi ngathi nigetha wendu ka guikuruka koguo ugakora andu ingi muno nimekoraga mathina-ini maingi maukorwo ati kiria matigirwo kiria uri kina thina ya gutua matua uria mundu agekana kindu kiu no kindu kiria giaku murori nguririkane atiri ati kindu kiu ni kiri wiyathi ona mundu ni agikenagirira ukimenyaga atiri ati nie ni gwikana kio uria ngwenda koguo oya mweke uyu murori wa Simon K ukoro ukiranire hamwe nani thini wa namba ya 0727 004455 0727
004455 kana beno ĩngĩ haha thĩinĩ wa screen yaku ũnjarĩrie ũnjĩre atĩrĩ njagũrĩra kĩa kĩmwe cia igĩrĩ cia ithatũ cia inya kũrĩ mũgũri wa cash nĩ 230 na twĩna mũbango wa o kahora nĩ amu mũgũri wa kahora nĩ 250 ũkarĩha 100 icio ingĩ ũkarĩkia kwa ihinda rĩa mĩeri 3 tareke ngũnĩ a very good payment plan waruta 100 rĩ koguo watigaria 100 rĩmwe rĩa 50 koguo o mweri nĩ ciringi 25 o mũthenya nĩ ciringi 900 mũrori osemoke mũigithia we ũrĩ hau we ũraigwo nĩ ũhatĩkĩtwo wetereire kĩndũ anĩrĩ hamwe nani ũnjĩre Fred Kahũra njagũrĩra tũbũrũ tũigana oya tũigana njagũrĩra twĩrĩ na thutha ũhoro kana gathũrũ mũndũ ko ũhoro ũcio wothe nĩ kĩndũ gĩtagwo title deed nĩkĩo tugaga kwa Golden Dreams atĩ title deed is our DNA warĩkia kũgũra rĩ ũtarĩ wambi rĩu horere thikũ 90 cikĩrĩkia kwĩnĩkĩrĩria tũgoto kũnengeria title deed ya kĩa kĩu gĩaku thina mbere kũrorera tabarĩra CMK na kuma ngoro yakwa gĩtina nĩ ngwendete na wĩ wa mwanya thina mbere kũrora thĩinĩ wa tabarĩra CMK wenda ndingĩriganĩrwo nĩwe ũngĩiguithĩka ũguo rĩ ndĩmũiguithĩku na niĩ njũĩ Ngai no ekũhe kĩndũ Saimo njoke na ngoima njokie ngatho na ningĩ Ngai ũcio ũrandũmanĩirwo na kero gũtũmanagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na Ngai ũcio nĩ tũmwĩhokete ona launch-inĩ ĩrĩa wĩ mũgeni by the way wĩ guest of honor andũ aya magagũtũma na njĩra nene we guest of honor mwathani atũrathime na atwĩke wega he ũndũ ngwendaga kwĩra andũ atĩ niĩ Ngai nĩanjĩrire nĩ ekũhe kĩaya na akĩhe nĩanjĩrire ndũgeke harambĩ na kanyamũ kau nĩ andũ nĩtũkamonia na aratũhe kĩaya na aratũhe macini rĩu nĩanjĩrire launch-inĩ weka mweri 23 ndikana kuone Mombatha kũgĩra ngari niĩ nĩ ngakũrehera koguo niĩ nĩ mũkũigua ndĩ na nĩ ngũmũgia mũno na crusade nitawasubua na crusade ũkũhunjia mũno Gĩthũrai othe Zimamani othe na Aroi Sabu nĩ ngwĩka crusade nyingĩ mũno na ngwĩre ũndũ ũngĩ mĩeri 3 ĩtathirĩte 3 months ĩtathirĩte nĩ ngũkorwo njihũrĩtie kanitha mĩeri 3 na ngawaramia 3 months akĩrũgwo ugĩte we mwene na ciugo iria Ngai ugĩte nĩ acihingagia hĩndĩ ĩrĩa ndahirwo kĩarĩ ndahunjirie kiugo gĩkĩ ũhumbũri nĩkĩo tũgũthoma ũmũthĩ Ezekiel 17 ĩno haha aya verse 22 niwe gwĩkĩrĩte ũkana nĩ ni ndekĩra Ezekiel Bible nĩ ya Lucio Mwangi Lucio my brother Ngai akũrathime nĩ ngwendete na nĩ thikagĩrĩria ũhoro ũrĩa ũkakũheana gũkũ na nĩ ndĩra tũgĩcemanie tũgeithanie one on one nĩguo Ezekiel 17 verse 22 ĩkauga atĩrĩrĩ na atĩrĩrĩ Mwathani Jehova oigĩte ũũ kũrĩ hingo ĩgoka ngetuĩra kamũtĩ ke mũthia-inĩ wa mũtarakwa onaniĩ ndĩkahande twambe tũkinyie hau kĩo kĩngĩ gĩkuga atĩrĩrĩ na karibu sana kiugo-inĩ kĩa Ngai atĩ Mwathani ekuga atĩrĩrĩ nĩ ngoya gathuna ka mũcacana nĩ ngoya gathuna ka mũcacana ka mũthia wa mũtarakwa ndĩkahande rĩtwa rĩangĩ rĩrogocwo mũno Saimo gathuna rĩ tũngĩtua gũtarĩria gathuna we ngũria gathuna nĩkĩ gathuna rĩ nĩ ta ũrĩa ũngĩthiĩ ũkore mũtĩ wĩna kanyamũ karathundũka ũkoe ona kĩgoneki gĩa gathuna kahũa nĩ kagĩaga gathuna ũguo na maita maingĩ mũno ona itegũtinda ngĩtarĩria mũndũ rĩ gathuna kau gatikoragwo mwĩhoko wa gũtũra tondũ tau kahũa-inĩ rĩ thuna nĩcio mwene ũkaga akaruta ona nĩ cirutagwo na cirutagwo ĩkarengwo ĩkagũithio hau Bwana atukuzwe sana no kĩo kĩngĩ gĩkũiga mũthenya ũmũthĩ atĩrĩrĩ niĩ Ngai nĩ ngoya gathuna kamũcacana thiĩ ndĩkahande koguo Ngai akoya gathuna kau gatarĩ mwĩhoko wa gũkũra Ngai akoya gathuna kau gokaga gakarengwo athiĩ akoe gagakũre rĩtwa rĩangĩ rĩrogocwo mũno na akoiga atĩrĩrĩ ngakoya niĩ thiĩ ndĩkahande rĩtwa rĩangĩ rĩrogocwo koguo kĩrĩa gĩkahandwo nĩ Ngai nĩ gĩgatũra no ira kana rũcinĩ gĩtiuma mwĩhoko wa gũtũra tondũ mwene mũgũnda auma ũkĩarenge gathire nĩguo mũmera kana kĩgwa gĩkĩ gĩkũre kana kahũa gaka gakũre kena hinya mwene ũkaga akaprune agaceha no kĩo kĩngĩ gĩkoiga niĩ Ngai nĩ ngoka njoe gathuna thiĩ ndĩkahande mũthenya wa ũmũthĩ ndoka kũhunjĩria andũ arĩa manyĩndoragĩra ndemera nĩ kũrĩ
maundu ngai ekuoya Yes. thiini wanyu athia mahande Amen. na kindu kihande ni ngai gigituraga Niguo. ngai aroya ihiko iria ciehandirwo ni andu cikiaga gutura igithira ngai athia cihande citure Niguo. ngai aroya biacara cianyu athia cihande Niguo. citure Amen. ni kuri andu ngai ekuhandira wendo Eh. ni ngai andu ekuhandira biacara ni kuri andu ngai ekuhandira thayu na kiria kihanditwo ni ngai ni gituraga Niguo. Simon arathikiriria Muno. ni ngoya gathuna Eh. hahe mundu wina kabiacara gatari na mwihoko kahana gathuna Ate ni gabanda arahingurire ga kwendia thwiti. kahana gathuna Ni gathuna. kau ni gathuna Ngai athia koyo. ngai agothia koe Agatue supermarket. athiaga andu kuu nikuo kuhandwo ni ngai Niguo. wanyita uguo Ndakwĩra nyitĩte mũno. sana Ĩni. he mundu wina kawira ga kuhura nguo Niguo. ngai agothia koe amutwe we niwe urihinguraga mbero Ĩ. cia kwenderia andu nguo ta icio arahuraga Niguo. tondu ngai ekuoya gathuna athia akahande Amen. ngai arokuhandira wira Niguo. ngai arokuhandira witikio Niguo. ngai arokuhandira kigongona Amen. ngai arokuhandira passport ngai arokuhandira maundu Niguo. thiini wa ritwa ria Jesu Amen. ngai angihanda kindu ndagitigaga hau akihandaga agagitiriria fertilizer Agakirimira. agaitiriria thumu akarimira agatia kindu kiu ni giakora na all of it agagihe security Okay. tondu murimi no ahande kindu nyamo kana nyoni cioke cirie kindu kiu kiage gukura Niguo. no kira kihanditwo ni ngai Amen. kigiaga no gitiri Niguo. ndahoya kuma muthenya wa umuthi na kangwire umuthi no wiguaga andu ingi mugaga ni ndari muhiku na ndina ciana inya ngandeci ngumatha ngandeci ngubatha tondu amwe aitu maundu macio ni ithuĩ twehandeire ngai ndari thiini wamo Okay. Ngai ndari thiini wamo. ngai ndari ho ni ithuĩ twehandeire Niguo. na nikio iguaga maundu mangi magithira kana andu mugage ndari mbia ndiri Tondu ndo wa Ngai nduthiraga. wa ngai nduthiraga cio Uguo wira wa Ngai, Ngai akuhe wira ndugathira. wa ngai ni ugutura Niguo. riu ndahoera andu aria manjiguaga na magathikiriria Niguo. ngai amuhandire Amen. mawira mabiacara ihiko Niguo. amuhandire ciana amuhandire maundu maria mothe mwiriragiria Niguo. na ni megutura Amen. thiini wa ritwa ria Jesu Amen. twathi na mbere Reke thome no ya thimu niguo thi na ihenya. Ehe. Akauga atiriri. Ngagitua kahonge kau muthia-ini ga tuhonge twithi turia turi o iguru gacumbiri-ini kaguo. ino ni njega ukira ya No menya ni original. 23 maya mtume Kirima-ini gia Israeli ndikahande kirima-ini gia Israeli kiria kiraihu kiria kiraihu muno na iguru ehe gukira iria ingi. gathikiriria muthuri ngoya gathuna gaka thie ndikahande kirima-ini kiria kiraihu muno gia Israeli Niguo. gathikiriria Ehe. gathuna gaka ri umuthi tutue u niguo mumera kana giki nikio kihua na kwaka niko koima gathuna koguo kihua giki kiuma kiraihu gukira gathuna no ngai akoiga atiriri hindi ria ngatua gathuna kau thie ndikahande ndagakahanda o uguo ndegukahanda hau mugunda-ini hau agatua akoya mbata na moko kirima-ini kiria kiraihu muno gia Israeli uguo ni kuga atiriri akahanda kirima-ini kiria kiraihu muno goka haha ona mumera uria uma munene gugakira ri riu urakarora na iguru niko kaiguru muno retoragi ni ogoco Aria nene ni makanyihio. aria nene nio makanyiha na waria nini maraihe muno uguo ni kuga ni kuri andu maranyonaga ndethi no ndahandwo ni ngai ni ni ngukorwo ndi iguru ngukorwo ngimona methi ndahoya mothe kungikinya kuri andu manona unini waku rĩu mambie kuona we munene tondu ni kuri ngai uhandaga mundu thiini wa ritwa ria Jesu no gukorwo uronekaga we munini ke muhuko ngai no akuraihie riu agutware kĩrĩma-inĩ iguru maitho mothe makorwo niwe marakurora tondu wahandwo kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩraihu ndahoya muthenya wa ũmũthĩ ũhandwo kĩrĩma-inĩ iguru harĩa andũ rĩu marekwĩroragira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Amen. Amen. Wanyita Muno. kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩrĩ iguru muno gia Israeli Niguo. koguo kiu nikio gitambure muno ngai no atume umuthi we utamburike na niwe tari utamburikite Niguo. ngai no atume ritwa Simon rimenyekane muno rikikuritia riria rimenyekane gukira maria mangi mothe tondu wa handu kirima-ini iguru kiria kia Israeli Niguo. retwaragirira ogoco muno. Amen. Okay. Hakauga atiriri. Nyoni cia mithemba yothe igokaga ho ikegitia honge-ini ciaguo. Na nyoni cia mithemba yothe number 1 twaheo assurance nigagakura tondu nyoni citigoka kwigitia haha handu ndaruga atiriri mtume nako gakure karute honge na gaciare gatuike mutarakwa munene nyoni cia mithemba yothe
riu ni cio ciri thank you niguo oguo nä kuga ngai nä aheana assurance kä rä a kå handa nä gä gå kå ra niguo ahanda å honokanio nä å gå tå ra amen ahanda gå thira kwa njohi kwanyu nä ciathira ahanda kä rumi gä thira kwanyu nä gä athira rä u hä ndä ä yo thutha å cio rä kamå tä kau nä gagakå ra assurance nä gagakå ra Nĩguo. ngai arakå he assurance å ndå å rä a å gwä ka å må thä nä å gå tå ra Amen, amen. ngai arakå he assurance waya roni å thiä wambä rä ria wä ra å cio nä å gå tå ra Amen. tondå andå aingä må no saimo mawire maroni matå ra mahä rä ha maroni na å ndå å rä a mekaga kana å rä a mekire na mbia cia roni nä wathirire kana å ngä fail na nä mararä ha kä ndå matarona ugatura mundu ucio acokaga muhuko niguo mangiahetwo assurance ta Gideon ati wathiĩ mbara-inĩ nĩ ũkũhotana Nĩguo. matingĩoire maroni mau thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Amen. no kĩo kĩngĩ gĩkwĩra atĩrĩrĩ nyoni cia mĩthemba yothe nĩ igoka kwĩgitia gwetha mwĩgitio Nĩguo. reka ngwĩre Simon mũndũ ũretha mwĩgitio kũrĩa imĩte ti kwega ĩhĩ halo ti kwega kũrĩa imĩte kwĩ mbara ndakwĩra. kũrĩa imĩte kwĩ riũa rĩu akagwetha mwĩgitio Nĩguo. kĩruru-inĩ gĩa gathuna okay na gathuna kau nĩ niĩ Bwana asifiwe. Amen. Omothe nyumaga thuna. Eh. No rocio he mundu getha mwegitio kuri nie. Amen. Omothe ndingitaithiria andu agwitu. Eh. Omothe ndingitaithiria itora ritu. Nĩguo. Tondu nyumaga thuna. Nyuma na kawira ga thoko. Eh. Nyuma na kawira ka marigiti. Ngothiaga maguru. Nyuma Samba Boy. Taka thutha wa kiugo giki. Eh. Nĩ kũrĩ andũ mekwetha mwegitio. Amen. Thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Amen. Thĩinĩ wa biacara yaku. Thĩinĩ wa family yanyu. We nĩ ũgatuĩka mwegitio. Yes. Alafu waigua kĩo kĩngĩ kiuga nyoni cia mĩthemba yothe ũngĩtaũra ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ndũrĩrĩ ciothe andũ a mĩario yothe ti atĩ anga nĩ ng'ania na ng'ania nĩ ciothe nĩ mũikamba mũnjaruo mũmĩro ndũrĩrĩ ciothe Nginya thũngũ. nginya thũngũ nĩ magoka gwetha mwĩgitio gwa Saimo ũguo nĩ kuga atĩa Saimo Ngai agakora gũtuĩte kĩndũ kana mũndũ andũ mangĩriraĩ nake mũndũ ũraria kaiguĩka wakora ũkona andũ marũgama nĩ mũranyita niĩ ũmothe ndĩ thuna rĩu arĩ gathuna gakoywo gakahunjagia Ngai egũkoya athũngũ makahonoka athongo makahonoka Ĩĩ. Ngai egũkoya nĩguo gatuĩke atĩ tiga Zimmerman kwa batĩrĩ kĩohonanio ngĩonekana kamũndũ kau kararĩ kanini kau kerirwo hĩndĩ ĩmwe kahingũra kanitha gagĩciria nĩ kĩoro Ĩĩ. niĩ nĩ ndenderwo guo mũthuri atĩ o rĩndĩ ndarikana ũkĩnjĩra ũguo no mũthĩ nginyĩrĩga atĩrĩrĩ gathuna kau nĩ ngũkoya Ĩĩ. ndĩkande andũ kĩrĩma-inĩ igũrũ Nĩguo. gatuĩke mwĩgitio Ĩĩ. nĩ kũrĩ andũ thaa ici Ngai egũtũmĩra riũa no harĩa makona kĩruru nĩ gwĩ batirĩki okay yeah Bwana atukuzwe sana Bwana atukuzwe sana Amen. nĩ kũrĩ andũ thaa ici Saimo ũteithio wao no wonekire gwa Saimo nĩguo ona mũthĩ nĩ kũrĩ andũ monagĩra ũteithio wako we kaĩ hunjĩtie mĩaka igana na macini ndĩragũrĩire gũkũ mĩeri ndĩra kuga atĩrĩrĩ Ĩĩ. ti gũkũ gwaku na kũu njendi hunjĩtie biũ mĩingĩ tionete macini nĩguo no mwĩgitio wakwa ũronekeire gwa Saimo nĩguo ũguo nĩguo Ngai arenda gwĩka rĩu nĩ kũrĩ andũ Ngai rĩu egũtua mwĩgitio nginya watho ciao Ĩĩ, nĩguo. andũ arĩa matũhũrire andũ arĩa manatũmena andũ arĩa manatũcambia mwĩgitio wao ũkuonekana kũrĩ ithuĩ thuna ithuĩ tũtarĩ na ũteithio ithuĩ ahinyĩrĩrĩku ithuĩ tũtangĩkĩrwo WhatsApp group ithuĩ tũtangĩtwo mĩcemanio-inĩ tondũ tũtirĩ kĩndũ twĩ thuna no Amen. thuna ndĩtũraga ĩ thuna nyita ũguũrio nĩguo thuna ndĩtũraga ĩ thuna nĩ ĩkũraga nĩ kũraga ndĩrahunjirie gwakwa kanitha-inĩ ndĩrera andũ atĩrĩrĩ Ĩĩ. hĩndĩ ĩrĩa Nuhu anyuire njohi Ĩĩ. no akĩnyua njohi Ĩĩ. akĩrĩo akĩruta nguo Hamu akĩona njaga ya ithe agĩthiĩ agĩtangathĩra Shemu na Jafethi njaga Ĩĩ. tondũ ithe arĩ mũrĩu na nĩ arutĩte nguo nĩguo reke ngũhe ũguũrio tiga no anyuĩte njohi ndangĩarutire nguo nĩguo ũthuna ũmwe witũ wonekete kana ũnyihu witũ ũmwe wonekete nĩ tondũ wa ũrĩu ũrĩa twĩ naguo wa mathĩna okay ũrĩu nĩ ũrĩu ũtũmaga tũrute nguo kana tuonekane njega citũ ũrĩu witũ nĩ mathĩna kwaga wĩra mĩrimũ njohi cia mĩciĩ cia kĩruka cigatũma tũkorwo twĩna ũnjaga andũ matũmenyaga naguo no ndahunjirie gwitũ Sunday citaigĩrĩ thiru ngĩra andũ Nuhu ndatũrire mũrĩu nĩguo nĩ arĩũkirwo na arĩũkwo akĩmenya Hamu mũrũwe nĩ onire njaga na agĩtangatha na gũtangathĩra mũthĩ ndũgũtũra wĩ mũrĩu amen mũtigũtũra mũrĩtwo nĩ kĩgongona kĩa njohi Amen. mũtigũtũra mũrĩtwo nĩ kĩgongona gĩa kwaga mawĩra Nĩguo. mũtigũtũra mũrĩtwo nĩ kĩgongona gĩa kwaga ihiko kwanyu nĩguo Nuhu nĩ arĩũkirwo nĩguo nawe ũrorĩũkwo nĩ kĩrĩa gĩkũrĩaga nĩguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amen riũa nĩ rĩtũmaga mũndũ ethe mwĩgitio nĩ kũrĩ andũ Ngai egũtũmĩra riũa rĩa mathĩna
riũa rĩa mĩrimũ riũa rĩa gĩconoko mwĩgitio magetha kũrĩ ithuĩ o ithuĩ tũrarĩ gathuna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo amen ndĩrenda tũthiĩ na mbere akauga atĩrĩrĩ mĩtĩ yothe ya bũrũri nĩ kamenya atĩ nĩ niĩ mwathani Ngai ũndũ ũrĩa gwĩka ũmũthĩ tũgũtuĩka kĩriga nĩguo nĩ kũrĩ kaũndũ tarĩu rĩ nĩ kũrĩ kaũndũ mũndũ ũngĩkĩrwo na andũ ana mage kũmenya na he ũndũ thaa ici gũtirĩ mũndũ tondũ ndĩ na macini tondũ rekangore volume ũraringa hau we ona andũ arĩa mokĩte kanitha-inĩ gwitũ mwĩrĩ wakiugo makiuga atĩ ndĩraiguire macini ndĩraiguire mũhunjia akĩhunjia mbere ũkarigwo matirakũiguaga nĩguo rĩu kĩo kĩngĩ gĩkauga mĩtĩ yothe ya bũrũri nĩ kamenya atĩ nĩ niĩ mwathani nĩ kamenya atĩ niĩ nĩ niĩ mwathani na atĩ nĩ ndũmaga mĩtĩ ĩrĩa mĩraihu na niĩ nĩ niĩ mwathani ũrĩa ũtũmaga mĩtĩ ĩrĩa mĩraihu ĩkuhĩhe nĩguo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo na thakame-inĩ yake nĩguo ndatangatha mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ũcio waria kiugo-inĩ oiga atĩ niĩ nĩ niĩ Ngai ũrĩa ũtũmaga mĩtĩ ĩrĩa yothe mĩraihu ĩkuhĩhe mũtũrĩre-inĩ waku Ngai aroingĩrĩra kũngĩkinya kwĩna mũtĩ mũraihu wetagwo mathĩna kũngĩkinya kwĩna mũtĩ mũraihu wetagwo mathirĩ kũngĩkinya kwĩna mũtĩ mũraihu wetagwo gĩconoko kũngĩkinya kwĩna mũtĩ mũraihu wetagwo kwaga ciana Ngai arokuhĩhia mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nyende njone kũrĩa andũ maraihĩirwo nĩ maũndũ negative maũndũ ma kũmacokia thutha maũndũ ma stagnation maũndũ ma rejection nĩmo maraihĩire mĩaka mĩingĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa maciarirwo nokĩo kĩa Ngai kĩoiga atĩ niĩ nĩ niĩ Ngai ũrĩa ũtũmaga mĩtĩ ĩrĩa mĩraihu ĩkuhĩhe Ngai arogũkuhĩhĩria nginya mũndũ ũcio kũrĩaga Ngai arogũkuhĩhĩria nginya ũcio gũcambagia Ngai arogũkuhĩhĩria ũcio waira opportunity ĩrĩa ĩngĩagwĩkirie mbere Ngai arogũkuhĩhĩria ũcio waira visa yaku ũcio waira passport yaku Jehova Ngai nĩoĩ gũ-squeeze ũndũ ũcio agakuhĩha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na atĩ niĩ nĩ niĩ Ngai ũrĩa ũtũmaga haha he andũ maraihĩirwo nĩ mĩkopo andũ makombete ĩkaraiha mũndũ ambĩrĩria freezer ambĩrĩria airtime gũtirĩ kapu atoĩ karĩa gakombanagira Mshwari afurizete guothe nginya hasra fund arĩ o kũu maũndũ macio nĩ makũraihĩire nokĩo kĩa Ngai kĩuga niĩ nĩ niĩ Ngai ũrĩa ũtũmaga mĩtĩ ĩrĩa yothe mĩraihu ĩkuhĩhe ndagũtangathĩra kũngĩkinya kwĩna mũtĩ ũkũraihĩire na nĩguo nareka ngwĩre Saimo na haha nĩ harauga na ngatũma ndigathiĩ ngwendaga ũrĩkanĩrie hothe kangwĩre mũtĩ ũyũ tukiuga nĩ mũtĩ na nĩ mũraihu ũguo mũndũ ũrĩa muonana ndarona ũthiũ wakwa nĩguo no niĩ nĩ ndĩrenda kamera ĩrĩa ĩnyone no ndĩngĩnyona tondũ hena mũtĩ mũraihu nĩ kũrĩ andũ maregire kuona athuri tondũ gatagatĩ-inĩ kao na athuri ao nĩ kũrĩ andũ marũgamire marĩ araihu makĩraiha manua makĩmathũkĩria nĩguo makĩraihia manua Jehova ũririkana he hĩndĩ ndahunjĩtie ngiuga rĩrĩa twarĩ Marindi atĩ he mũhunjia warũgamirie akiuga nĩ ndĩ macini he mũndũ wendaga kũngũrĩra ingĩacigĩire tene no hakĩrũgama mũndũ mũraihu mũno akĩgiria cionekane manua nokĩo kĩa Ngai kĩoiga atĩ niĩ nĩ niĩ Ngai ũrĩa ũtũmaga mĩtĩ ĩrĩa mĩraihu ĩkuhĩhe kũngĩkinya opportunity yaku kana kĩama gĩaku kĩaregire kũringĩka nĩ tondũ wa mũndũ wakũraihĩire Mwathani aromakuhĩhia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu he mũndũ nyuaga njohi kwanyu nĩaregire gũkamĩtiga kĩgongona kĩa njohi nĩaregire gũthira kwanyu tondũ he mũndũ warũgamire akĩraihia ũganga akĩraihia ũchawi nokĩo kangĩ kiuga niĩ nĩ niĩ ndũmaga mĩtĩ ĩrĩa mĩraihu ĩkuhĩhe Ngai arokuhĩhia maũndũ macio Ngai arokuhĩhia mĩrimũ Ngai arokuhĩhia gĩconoko Ngai arokuhĩhia gũkomba Ngai arokuhĩhia kwaga wĩra Ngai arokuhĩhia kwaga school fees Ngai arokuhĩhia kwaga rent thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩnjũĩ hena andũ mendaga gũthiĩ mũrĩmo no nĩ maremirwo nĩ gũthiĩ tondũ process icio nĩ cia maraihĩire Ngai nĩ akuhĩhagia maũndũ macio Ngai aromakuhĩhia na nĩ ndũmaga mĩtĩ ĩrĩa mĩraihu ĩkuhĩhe na nĩ ndũmaga mĩtĩ ĩrĩa mĩraihu ĩkuhĩhe na ngatũma ĩrĩa mĩkuhĩ ĩraihe na igũrũ na ngatũma ĩrĩa yothe mĩkuhĩ ĩraihe na igũrũ ũkagũtangathĩra mũndũ ũmwe ũranjigua na mũndũ ũrĩa ũranyendorera nĩ kũrĩ nake mũndũ ũkuhĩhĩirwo nĩ maũndũ marĩa ngĩenda makorwo me maraihu we biacara yaku nĩ nini kawendo ga gwaku no kanini kawĩtĩkio no kanini ndahoya Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ arokũraihia na igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arotũma wonekane kũrĩa ũtarĩ wonekana arotũma ũkinye kũrĩa ũtarĩ wanakinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atĩ niĩ nĩ niĩ Ngai ũrĩa ũtũmaga mĩtĩ ĩrĩa yothe mĩkuhĩ ĩraihe ndagũtangathĩra ũmũthĩ nĩ ũkũraiha kĩbiacara nĩ ũkũraiha kĩwendo nĩ ũkũraiha kĩwĩra kĩũtonga we nĩ ũkũraiha ũrakuhĩhĩte ira no ũmũthĩ Ngai nĩ egũtũma ũraihe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo amen
nä ndåmaga ä rä a mä ruru ä hå rå rå ke niä Ngai nä niä ndåmaga mä tä ä rä a mä ruru ä hå rå rå ke nä Nĩguo. kå rä andå marureirwo nä maå ndå å gakora må ndå kä må rimå kä rurä te kä Nĩguo. må nyitä te Nĩguo. gä kanca kä må nyitä te kä må rimå gä tarä na magweta kä må nyitä te Nĩguo. maå ndå maritå ma makathiä gå makamå rurä ra no Ngai wake angä gä kwä ra na nä niä Ngai Nĩguo. å rä a å tåmaga mä tä ä rä a mä ruru ä hå rå rå ke ndahoya må thenya å må thä mathä na marohå rå rå ka Amen. mä rimå ä hå rå rå ke gå cambia kå hå rå rå ke stagnation ä hå rå rå ke Nĩguo. rejection ä hå rå rå ke Amen. thä-inä wa rĩtwa rĩa Jesu Amen. maũndũ macio nĩ makũrureire mĩaka mĩingĩ no kĩo kĩangĩ nĩ niĩ ndũmaga mĩtĩ ĩrĩa mĩruru ĩhũrũrũke. kũngĩkinya kwĩ maũndũ makũrureire ma mathĩna makarura nginya andũ nĩ makũmenyaga na mathĩna Amen. andũ makũmenyaga na kĩratũ kĩrĩa wĩkĩraga andũ makũĩ na nguo ĩmwe tondũ maũndũ macio nĩ marurire magĩtũma ũmenyekane Ĩĩ nĩguo. Ngai nĩ atũmaga maũndũ macio mahũrũrũke Ĩĩ nĩguo. mahũrũrũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amen na nä ngahingia å guo ndoiga atä nä ngeka wora nä nĩ niĩ ndũmaga ĩrĩa mĩruru ĩhũrũrũke ä hå rå rå ke nayo ä rä a mä hå rå rå ku ä rure na nä niä Ngai å rä a å tåmaga mä tä ä rä a mä hororoku Ĩrure. nä kå rä na wa andå angä nä mahå rå rå kä te må ndå wa Ngai Nĩguo. mahå rå rå kä te gå tirä kä ndå mena kä o matirä biacara matirä mawä ra Nĩguo. matirä å teithio mangä ona onako mageretie makarema Nĩguo. maå ndå mao nä mahå rå rå ku biå Ĩĩ, no nĩguo. kä o kä angä kiuga na nä niä Ngai å rä a å tåmaga mä tä ä rä a mä hå rå rå ku Nĩguo. ä rure Ĩĩ. ndagå tangathä ra kå rura wä ra-inä ndagå tangathä ra kå rura biacara-inä ndagå tangathä ra kå rura kä hiko-inä ndagå tangathä ra kå rura gå thiä na mbere Nĩguo. thä-inä wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na thakame yake kũrĩa guothe mahũrũrũkĩte Amen. ngwĩra mũndũ wa Ngai mũtĩ ũcehagwo nĩ mũndũ mũndũ akambata mũtĩ igũrũ ũguo akambia na Ũkahũrũra honge ciothe. arengete nĩ andũ matũrengaga kũndũ kũngĩ ũrana tũhũrũrũkĩte nĩ andũ moire ithano na banga magĩtũhũrũra nä guo magĩtũceha no kĩo kĩangĩkiuga kũu tũcehetwo Nĩguo. Ngai no atũme kũrure rĩngĩ Ĩĩ, nĩguo. no korwo nĩ wacehirwo kĩhiko-inĩ no korwo nĩ wacehirwo biacara-inĩ Ĩĩ, nĩguo. no korwo nĩ wacehirwo kwendia broti ĩyo no korwo he handũ wacehirwo we no kĩo kĩangĩkĩoiga nĩ niĩ ndũmaga kũrĩa kũhũrũrũku kũrure ndagũtangathĩra kũrura thĩinĩ wa maũndũ maku Nĩguo. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na thakame yake Amen. akarĩkia na kuga atĩa nä niä mwathani ndoiga å guo nĩ niĩ mwathani ndoiga ũguo na nä ngå hingia å guo ndoiga atä nä ngeka na nĩ ngũhingia ũguo ndoiga nĩ ngeka tareka ngwĩre kĩo kĩangĩire kĩroiga atĩ niĩ nĩ niĩ mwathani na nĩ njĩkĩtaga ngakwĩra rĩtwa mwathani nĩ mũndũ wĩna watho na nĩ mũndũ Nĩguo. wĩna wathani ena authority koguo maũndũ macio mothe ndaria mũgambo wa Ngai na Nĩguo. meciria ma Ngai na mwathani ũcio nĩ egwathana maũndũ macio Amen, mekĩke amen. ndakwĩra Ngai athane maũndũ macio mahinga mũtũrĩre-inĩ waku Ĩĩ, na nĩguo. kĩo kĩangĩ gĩkoiga no ũndũ ũrĩa ndoiga nĩ ũkũhinga Ngai arokũhingĩria thĩinĩ wa Amen. rĩtwa rĩa Jesu Kristo Amen. arokuehia maũndũ Nĩguo. marĩa makũraihĩire negativity-inĩ arogũkuehĩria maũndũ Ĩĩ, nĩguo. arogũkuehĩria maũndũ marĩa maraihĩte Amen. angĩ makorwo maraihĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ĩĩ, kũrĩa nĩguo. guothe wehũrũrũkĩte Ĩĩ, Ngai nĩguo. etĩkĩre ũrure na Ĩ, kũrĩa nĩguo. guothe maũndũ marurĩte moru etĩkĩre mahũrũrũke Amen. thĩinĩ wa ũtatũ mũtheru wa Ngai ithe Ngai Ĩ. Mũriũ na Amen. Roho Mũtheru na thakame yake twahoya ona twetä kia tũgetĩkia nä twarä kia amina Ngai amen ĩĩ atä ngai atå me nä atå maga mä tä ä rä a mä ruru ĩhũrũrũke ä hå rå rå ke ĩĩ na ä rä a mä hå rå rå ku ĩrure rä u ithuä twä mä tä mä hå rå rå ku tũhũrũrũkĩte tondũ rĩu rĩ ngai nä agå tå ma tå rure na Nĩ njä ra agũtũma nene tũrure. må no må no må no tũrure andũ matuona ũguo he rwĩmbo ndĩrandĩkire Saimo na nĩtũkarũhũra kũrĩa mũthenya wa launching nä guo rũruga Ngai ndweta kabuku tũrĩa twathomaga twĩ thukuru nä guo nginya ũtarĩkĩtie haha kĩanda nĩ ũrenda kũmenya nau hangĩ haroiga atĩa nĩ ũreka rũgana kũu kena cama pore nduga Ngai ndwe kabuku kega ga gũthomeka ũguo nĩ kuga ngĩkũndua mũndũ mũruru Nĩguo. andũ makenda kũmenya Ngai wakwa Mm. koguo Ngai no atĩrĩrĩ ũkĩroraga ndama wa mobile space ũkenda kũmenya Ngai wake kogono ũkarora Fred Kahũra ũkenda kũmenya atungataga Ĩĩ, Ngai ũrĩkũ. Ngai ndakwĩra. Ngai wa nguo Ngai Ĩĩ. wa ũthiũ Ĩĩ. ũkenda kũmenya Ngai ĩyo yake nä guo tondũ mũndũ ũcio nĩ atuĩtwo kabuku kega kangĩthomeka nĩ arurĩte nä guo no he hĩndĩ andũ acio matangĩ marĩ ahũrũrũku ta å ru ũru mũno agĩthiĩ Nĩguo nagĩcoka ta- ndangĩamenyekire ta Fred Kahũra no menya nä kå rä hä ndä arä na ndĩrendi nĩ kũhũrũrũka kä arä kä ndå kiutangä rio na hanini ĩni nĩ kũhũrũrũka ndakwä ra wani ndĩ na tũbica ndĩ gwĩkĩrĩra ndĩ nduthi-inĩ na ngå nä wä na ndĩrendi nduthi-inĩ na kĩrembo ũguo ũndore nä ũkona ndä rakonete kamwe handå å iye ũkona mũndũ ũcio arĩ nä mũhũrũrũku kä ndå kä å ru no Ngai thaa ici tondũ nĩ atũmĩte tũrure nginya ta iwekĩra he handũ ĩrenyitĩrĩra nä guo nĩ tondũ wa ũruru wa Ngai Amen. nĩ kũrĩ andũ Ngai gũtũma marure maũndũ-inĩ mao Amen. nĩ kũrĩ andũ Ngai gũtũma mathĩna makuhĩhe ũtonga na wagĩrĩru ũraihe Ĩĩ, nĩguo. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na thakame yake amen
turirikanie horo wigi gongona ni ndina igongona na rutha ici thutha ni ndenda kurihoera muno tondu Ngai ni aranjiguithirie ndirike ndirerekeirie wira-ini wa Ngai niguo ndute wira wa Ngai na ndingethora gwikua niguo ni no nyende muno no ni njui ndi muhururuku hau ha gwikua na Ngai no agatuma ndure muthenya umwe na Ngai igoka ati appointed time of God niguo ko Ngai anjire weka igongona riu bangite na urute wira wakwa niguo wira uria ndirenda no nyende kugia na laptop nginya rahire macini riu no nyende kugia na kamera ngihunjia ngaingira online nacio na no nyende muno ngetaruta Martin ngetaruta Rusi so twaritie na keng'ang'a wa matire matutiga na ndo the influencers ere mangiuka matume nginya handu hage na muingi ukahota kuhunjiria andu niguo koguo ni ngukorwo na makrusidi ndikaga na utongoria Ngai ekuhe na ndugamie kigongona kiu na cuma niguo tondu Ngai ndangithakaria nie mwene na kanitha wake uthio guhana niguo ndina igongona muri 23 mweri uyu turi wa February haria niria ku launch rwimbo niguo rwati Ngai mundirikani to ni andirikanite muri 23 kumia tha 8 niguo na no ndimwihoe muno andu a Ngai onyu muthia na mbere na kunyitirira wira wa Ngai ndamuthaitha mugetikira kunyitirira Reverend Patrick nie muthenya ucio na mbeca cianyu na mahoya manyu na niguo kioneki giakwa gikinyanire ya guthakaria wira wa Ngai na gutungata Ngai nama na roho ndamunyita ogeni namba yakwa no iria imwe ni mungihuthira gukinyia uteithio wanyu na support na contribution cianyu kuri nie namba yakwa ni 0703 852 862 0703 852 862 ni munyita ogeni muno 23rd of this month pare Bruce Spring tutungate Ngai hamwe na inywe okay gwiciria ni gutuhoera tukirikia amen nigetha turikirie hau Mwathani Jehova Ngai ni ndagutia muno ni tondu wa kiugo giaku Ngai we niwe watuhe kiugo giki thiini wa ibuku ria Ezekiel 10 na 7 kuma muhari wa 22 23 and 24 watwira atiriri we ni ukoya thuna umehande handu kirima-ini iguru ni kuri andu mahana tuthuna Mwathani matire na mwihoko no we no umoyo mahande ndahoyo hande hiko uhande biashara ohade witikio ono tuhandire mawira Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wacoka watwira ati ni utumaga mitire miraihu Mwathani ekuhihe ni kuri na maundu maturaihire Mwathani na timega mirimu ni turaihire andu makarahiro ni magongona ma joy makarahiro ni mathire makarahiro ni masira maundu macio Mwathani no hote kumakuhihia ndahoya makuhihirie Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu o kiugo kiu giatwira ana ni utumaga mitire mikuhi iraihe kungitwa naonekana Mwathani turi akuhi tondu na kungi ni kurengwo twarengirwo Mwathani no utume turaihe Jehova tuitiririe thumu waku tuitiririe fertilizer yaku na mai maku Mwathani turaihe kuria tufatarite kuraiha Mwathani kiwira kimuhuko kimicii thiini wa ritwa ria Jesu Kristo watwira atiriri ni utumaga mitire Mwathani ihururukite igie na ururu ni tuhururukite Mwathani maundu-ini maitu na no utume tuturure kuo Ngai wa matu-ini ekitikira turure Jehova thiini wa ritwa ria Jesu na kuria kururu Mwathani Jehova Ngai na ni kuria gutururire kimirimu kimathina witikire kuhururuke Jehova Ngai kiugo giki watwira niwe wauga na undu reugite ni uhingaga etikira kuhingia kiugo giaku Mwathani kwi umwe watwirorera kwi umwe watuthikiriria ona gwi platform ino ito ya Saimokei Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kiugo giki Ngai kirotwika wira kuri ari othe me guku bururi-ini wa Kenya na meja wa Kenya meguthikiriria Mwathani kimarathime kimathomithie ona kimeke maundu mega ritwa-ini riaku Ngai thana thakame-ini ya Jesu Kristo Mwathani kuhoya ona gucokia ngatho amen amen Keturikirie hau mtume amen tweterere Mwathani amen Ngai akurathime thank you na inyu erori Ngai amurathime muno na mugie na ihinda riega amen tumwendete muno asanteni sana amina thank you Shamba ni Taito na ithwe Golden Dreams Land and Properties Limited turagwitira Joy Gardens Masinga project area irigiceirio ni Masinga Level 4 Hospital, Masinga Girls, Masinga Boys o dumwe na Masinga Police Headquarter ni ndagika ithano kuma Masinga Town ni buroti cia 50 by 100 na guo thogora ni 230 woreda kugura cash na ke mogori wa installment ni 250 kuona buroti ici ni o muthenya kwaranirie na ithui tuhurire thimu 0727 004455 kana 0743 422222 wafici ni Roiru Town BD House gorofa ya gatatu Golden Dreams Land and Properties Limited title deed is our DNA.